Nitwamwirite Kiengei-inĩ project nĩmũraririkana tũkĩrwo Kiengei-inĩ project nĩ Recho arĩa mũrumaga Recho mũkamugĩrĩria haha atĩ rĩu tondũ ndũrauga Recho ndũkĩ nĩmwĩyoneire nĩmũronire video nĩ ndiũ ndũngũmwĩra nĩmũthikĩrĩirie na mũkaigua nĩaranjirie kuuga nake angĩheo mirioni 20 ndangĩtiga. Yes, onake nĩetereire na kamuga nĩndakũgeithia mũno ndakũrathima mũhecimiwa nĩndagwĩkĩra kĩ thimũ ĩyo Honorable ũrĩa ngatia takatakara. Yes, ĩkona Wanjiru maingaingĩra marĩ project cia kĩrĩa kuma hĩndĩ ya Uhuru marĩ project ya Wanjiru cia Uhuru. Bill Gates matũma mbeca cia fertilizer fake nĩ Wanjiru wacainire. Wanjiru nĩ millionaire wa mbeca iria irarĩha fertilizer ya kũroga tĩri ndĩ hĩndĩ ngamwendani. So ndigũcoka rauga no rĩu nĩtwamũheire so twatwaragio ũndũ ũmwe rĩu rĩ twageria kũmwĩra Kiengei nũ mũtire ndakũigua rĩu nĩ hĩndĩ mwanjirie kũhingũka maitho ararĩ akamwonoria kwĩ Ruto inyuothe na nĩkĩracokanĩrĩria youth ici na nĩkĩrageretie kũiya TikTok mahũthĩre kũhana nĩ ũrakia kamwana karĩkũ kũhana nĩ ũreka atĩa andũ mone wega ũcio andũ mone compassionate rĩu nĩ kũgucĩrĩrio mũcoka muothe mwonererio Ruto ĩrarĩ wa tutamu twamenyire tene twageria kugĩrĩria andũ mationaga rengio waici twageria kũmwĩra mũtiendaga kũigua moka mũgatwandĩkĩra ũrimũ haha mũkarumana nĩgetha mũthiĩ mũrĩkĩrĩra JCM damu thiĩi tũtirĩ na thĩna thiĩ mũikĩrie Ruto mũrengwo magũrũ ka mũkarathwo magũrũ who cares tũkĩmũrie Kiengei akũhe project cia andũ ona kanitha Chokoja atarĩirie wega mũno nginya magĩaka kanitha kau organization irahingũrwo na inyuĩ mũgaya nĩ kanitha. Karibu kanisa la watu wote. Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, His Excellency Honorable William Samoei Ruto. Welcome to the home of compassion. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya Bishop Ben kana Mũthee Kiengei ĩrĩa arĩkia kũrekereria kũgerera mũtambo-inĩ wake wa Facebook ĩrũmĩrĩirwo nĩ mbica ya William Ruto mũtongoria wa bũrũri kuona mũthenya wa rũciũ nĩrĩo kanitha wa JCM headquarter ũgakorwo gĩkũngũĩra the third anniversary kuma rĩrĩa wambĩrĩirie. Hau kabere mwĩroreri ririkana nĩ kũrĩ hĩndĩ Bishop Ben akũmithirie thirikari ĩno ĩrĩkũ ya President William Ruto thutha wake gũthika mũcirika wetagwo Boniface mwendia wa mask arĩ na ruo rũingĩ mũno na makĩnyitana na Gen Z kuma ng'ongo na ng'ongo nĩguo makũmithie gĩko gĩkĩ. No hĩndĩ rĩu Bishop Ben nĩonekete akĩbetray mbeũ njĩthĩ na njĩra nene kuona allegedly nĩarekwĩrwo gũkorwo arĩ project ya thirikari ya two term. In addition to this, mũmemerekia ũmwe wa kũrenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũĩkaine ta Shirũ wa Okrad nĩakoretwo akĩra Akenya andũ me wĩra kũrĩa akoretwo akĩrota Bishop Ben mũno na kũria acirika mahingũke maitho. No hĩndĩ Bishop Ben rĩrĩa ona ndeto ĩno kana ndũmĩrĩri ya Shirũ wa Okrad ambagĩrĩria kũmũcokeria na njĩra ya ndemano. Rĩu kaĩ makiri ma Kenya maitĩkĩte tambura thĩinĩ wa comment section ya Bishop Ben na aingĩ makĩonania marakara mao gĩquote some of the comments. One of the greedy shepherds, Shirũ wa Okrad talks nothing but the truth. He surely needs to see the congregation that will take him home. Hii nayo imetuma sana. We ni kigeugeu. Heri Gen Z wangenda kwa Bishop JJ, a man of God, si kama wewe. Umeniagusha sana wewe. Ni ukweli watu wako kazi. I'm done. Huyu ndiye alituzikia mask guy akijiririsha. Akonia gaka. Pole sana into bracket mask man. Maithori male maurafu. You have betrayed so many people. Kiherehere yako tutaiona bali itakupeleka. Sadaka ya washirika haitoshi. Comedian. Wendia thakame ya ciana citũ kiugo mbeca. Ti ũhoro. Ngai arokuona. Andũ me wĩra. Birds of same feather. Ile soul harvesting itakuwa kesho. Wacha tu. Andũ me wĩra. No wanda umejaza wa mama Kenya. Hope kutoka Monday utaongezea kaa 8 hivi. Once upon a time, there was a certain bishop called Pius Muiru. To make the story short, alisha kama mafuta ya stove. Hashtag Simon Makode is heading there. So Shirũ wa Okrad anakuwa prophet ama. Mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV, ici nĩ imwe cia comments kuma kũrĩ mafans aitũ, no tiguo mũrũgamo witũ wa Kikuyu Hot News TV. Now take a look on how Bishop Ben responded to Shirũ wa Okrad after she reveals the truth. Agĩtĩkia magoka magĩthio magwĩta mena ngoma. Ndĩ kanitha tũmũrane chachi rũciũ. No gũcokanĩrĩria andũ nĩ ũndũ wa hĩndĩ ya campaign. Rĩu nĩareyaririo na ingĩheo mirioni 20 ndingĩthũra. Ĩrai mũnene andehere na nĩ mirioni 20 ũraneire ngao. Mwĩre okĩrĩ ndĩmwetereire onani. Niĩ ndĩ na andũ. I have the numbers. Nĩekũgũrwo. Eterere nĩekũgũrwo. Arĩa meciria ndakĩgũrĩka. Ona ndecirĩtie ndekũgũrĩka kũringana na ũrĩa ndĩrerĩraga na mbere ĩno nĩegwĩtĩa nayo no rĩu erĩndĩ kũrĩa twendi. Andũ me wĩra. Ake arute wĩra wake. Ndero ndiramwĩtia indo. Rĩu nĩndĩretigĩra kuga thiĩ harĩa ũneo nĩ Jamuas.
Thiku ici ndona ndute muhuko wakwa nigetha ndige mbara na maitu uria wa kuria Ruraya. Amen. Riu ni ndirarora uguo ngetigira ngamenya mundu nienda kirathimo no ngaigua guoya vazi we no nguhoe siuni pangie huyu mzee tu kasuti na kakiatu, si ndio? Tutamleta ndungu atamleta we no nguhoe we wirora nguruteire ri cirukoro nekira mutubanigia gikuhoya no hindi turende kire thuti njiru sati ya hoitira ta idune na canurwo tufue wega athike mutumia wake na gitio. Amen. Nikio ndimwira kanitha mundu ucio muriainie muragie kanesa no na guikarite hana na nginya na maikaranetie nake hau matiramenya kana ni aragerera ihinda ona tiga ni Ngai urarekire ndumirwo mbeca icio ni muiritu ucio wi UK riu na ndingiamwita we mundu ucio muikaranetie ta muragie ana atia andiko mega nginya matuine ikaigiririo nja na maraya na magui guoya ona tikwehia guoya ndikagia guoya nie tukurora nawe oguo ndenda kwirwo ni ngoire ni sawa ndinagwa kwanyu mugunda oru ne gwe kwanyu no ndungithina kuunywe joys yaku wige kamera oguo unjerekere tadaciarwo ni mamu wanyu tutasukumana tutapelekana ni ndige ukinyithia thi. I was once a blogger. I know these streets. Takukanyanga, tukanyangane, tupakane uchafu, tuone nani hata simama. No ndugeci yati obokira kindu gya guterema ni beni. Obokira kindu gya gukinyanga ni beni. Taka. Tutasukumana mpaka we. Asa nitweane iteo o mundu agere farere Ngai akite atia amutureire na amwamureire gacira karia Ngai akwamureire we pitia hiyo tia gutiro gitinde karia ngimenjera-ini ciao ni uguikio na no wecire ni uiguikania uikio muno. Praise the name of the Lord. Guoya tariu twikiragwo guoya nigetha tutige gwika o tureka. Mutumia uyu wa Samson arekirwo guoya nigetha Samson ahote kuninika. Praise the name of the Lord. Ati mutire bishop wanyu ndagacokerie mundu ucio no amuohithie kaya cio menjera ri uroigwa mundu akithio njera kamera muting'oe ndiohwo gakiuma na ndagakuma hujie muno kuu njera yakumakagio ni andu ti ucio no amuohithie kekujohithia miaka igana tondu ndacio menjera kwaja njera nikuo kweganga twaruta wira gukoma wenda na kurugirwo bana uzia watu woga hapa. Guoya niguo tumaga andu amwe morano na destiny.